Haitũ atĩ tũhoyage. Mwathani arogocwo. Tũrekorire tũrĩ atumia twendirwo itũra rĩa andũ aingĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ tũrekora tũrĩ atano. Ndĩraiga atĩrĩ, ona twakorwo tũrĩ erĩ, tũthaithe Ngai nĩ ũndũ wa ciana nĩgetha Ngai acihonokie. Mwathani arogocwo. Taigua ta ũrĩa twerwo nĩ mũnene witũ, kana kau nĩ ndĩraiguĩte tũgwĩ kana korĩte na gũkũ gĩtharuru, ũcoke wĩigue no gathira. Mwathani arogocwo. Atumia mwĩna kwa arĩa marĩraga na kĩgi ii hwainĩ, ndũngĩona kahinda ka Ngai, ona ndũngĩthiĩ harĩa ngwatanĩro ĩrĩ ĩyo ya kũhoera twana. Ũragĩkama. Mwathani arogocwo. Ũrakĩruga ĩno ĩkũrĩ marugaga na maticirie, kaĩ onayo ũtarĩ waciruga, Ngai akamenya nĩ egũkũhinga, ũkaigua ndũrenda, mwĩrĩ ndũrenda irio. Mwathani arogocwo. Twĩhoke Ngai na tũmwende. Ĩ nĩ mũithuĩ gakundi gaka no tũgarũre bũrũri witũ. Mwathani arogocwo. Gakundi gaka twĩ gũkũ kwa ndungata ĩno ya magegania ĩno ĩraheaga gĩtĩo ũguo, ngiuma wĩra ũguo na magũrũ, anyona ũguo arokoma thayũ na Ngai. Akĩrĩ handũ arĩega arĩhe ndungata ĩno. Thiĩte magũrũ ũguo, akanjiguĩra tha, agacokia ngari thutha, akangua. Ngai aromũrathima. Kaũndũ karĩa gothe waneka no ũkarĩhwo. Nĩ ndwaiguire mũini wa rwĩmbo nĩ araigire marĩa mothe ũreka no marĩ kuma kĩ nĩ ũramenya nginya maku nĩ marĩ kuma thutha we. Mwathani arogocwo. Kotanona ma David makĩmuma thutha, nĩ mamuma thutha, mũciĩ wake waikara atĩa? Ĩrĩ ndwaikara ũru, waikara ũru nĩkĩ? Ciana ciarĩra nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa mũthamaki gwĩka maũndũ macio, kana nĩ ũndũ wa mũthuri atũrĩte wa Ngai agacoka gũka kũgarũrũka nĩ tondũ wa ũtonga. Mwathani arogocwo. Mũtirũgame twambararie Ngai atĩ Jesu ndahoya Thimwo nĩwe ndingiuma haha ũtandathimĩte. Jesu, ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma haha Ndagĩka ĩmwe, ndagĩka ĩmwe, wĩre Ngai ũndũ. Ndagĩka ĩmwe, hoya wĩre Ngai ũndũ. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai ũndũ, ũhere mehia, hera mehia maku. Ĩra Ngai nĩ ũkũgarũrũka. We tu ũrĩruma thirikari, we wĩ wa mahoya, we wĩ wa gũtwarana na Ngai, nĩgetha Ngai witũ arũrĩrĩre bũrũri witũ, nĩgetha Ngai witũ arathime bũrũri witũ, nĩ tondũ nĩ mwega. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai ũndũ. Hera, hera, herera Ngai. Tumũra kanua gaku, tumũra kanua gaku wĩre Ngai ũndũ, na Ngai nĩ egũtũrathima. Tũkuma gũkũ tũrĩ arathime. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai ũndũ. Ĩra Ngai ciana itikũiya o rĩngĩ, ciana itikũra rĩngĩ, ciana itigwĩkwo maũndũ moru rĩngĩ. Bũrũri witũ nĩ ũkwagĩra, bũrũri witũ nĩ ũkũgarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega. Kũrathimwo nĩwe ndingiuma haha ũtandathimĩte. Na kulilia Bwana. Tuna kulilia, tuna kulilia Bwana, tuna kulilia na tukisema wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana Yesu kupokea utukufu. Na kuheshimu Bwana. Tuna kuheshimu, tuna kuheshimu Bwana, tuna kuheshimu na tukisema wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, oh, wastahili. Arohera mehia mothe maria angikorwo atuonete namo. Uria tuikarite bururi uyu tugaikara na maithori, Ngai witũ atũrekere mehia macio. Nĩ wega Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho Ngai witũ, nĩ tondũ ndungata ici cioete moko na igũrũ, tũrahoya tuohere mehia. Nĩ tũthiĩte na njĩra iria itagĩrĩire Ngai, ona tũkaria maũndũ matagĩrĩire Jehova, naguo bũrũri witũ ũgatuĩka wa maithori. Ngai ithe witũ gũkagĩa na kũũra gwa ciana, mĩrimũ ĩkaingĩha mũno Ngai, andũ no kũrĩra baba. Twagũthaitha ithuĩ twĩ gũkũ kwa JK Jehova Ngai, ũrotũririkana Mwathani, na ũhonie bũrũri witũ kũgera andũ aya makuaire moko. Honia bũrũri witũ baba kũgera ithuĩ twĩ gĩikaro gĩkĩ Jehova. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa, twaiga we nĩwe tũgũtũrĩra baba. Mwathani Ngai, nĩ tuorotete presidency, tũkorota atongoria Ngai, na nĩ kiugo gĩaku kĩregete Jehova. Ona Musa rĩrĩa orotagwo nĩ wamũrũagĩrĩra Mwathani. Twahoya atĩrĩrĩ baba witũ mwega, tĩ nĩ wagũtũrũĩrĩra bũrũri ũyũ Ngai, toguo arũagĩrĩra Danieli kinya Ngai wao akarũmĩrĩrwo. Oh, yes. Na ithuĩ nĩ tũkwenda Ngai witũ arũmĩrĩrwo, Nĩguo Ngai. tondũ nĩwe twĩhokete baba. Oh, yes. Ririkana bũrũri ũyũ wĩke maũndũ mega. Na rĩu Ngai nĩ harĩ ũndũ tũrenda gũkĩrĩra. Nĩguo. Acio maraiya ciana, Oh, yes. acio marananga ciana, Oh, yes. ihinda rĩrĩ twĩ gũkũ Ngai, Oh, yes. nĩ twamoya, Eh. nĩ twamoya. Eh. Ngai ugĩte ũthamaki wa igũrũ ũkagaywo na arĩni arĩa matariĩ ta twana. Oh, yes. Twana tuothe nĩ twatũhitha moko-inĩ ma Ngai. Nĩguo Ngai. Twaiga tũtikuona ũru. Oh, yes. Magongona marĩa mararutĩrwo nĩ twaregana namo. The name Twaiga of Jesus. nĩtũrutĩire ciana icio magongona Oh, yes. nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩguo Ngai. Ciana ici itikuona ũru. Eh. Twacihitha moko-inĩ ma Ngai. Nĩguo. O kũrĩa irĩ. Eh. Itũũra rĩrĩ Mwathani, Oh, yes. na matũũra marĩa mangĩ. Nĩguo. Ciana ici nĩ twacihitha Eh. o hau harĩ we Ngai. Oh, yes. Ndũkareke cione ũru. Eh. Baba, ciana ici ũngĩaga gũcirũĩrĩra rĩ, Oh, yes. ũngĩaga gũciarĩrĩria rĩ, Nĩguo. ikwarĩrĩrio nũ? Githĩ Ngai ndwarĩrĩirie Musa, Eh. ũkĩreka atũre Ngai? Eh. Twahoya ona ciana ici itũre Eh. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa The Jesu. name of Nĩ Jesus. wega Ngai, onaguo bũrũri witũ ũririkane. Oh, yes. O toguo Ngai wa Danieli ahoirwo. Oh, yes. Reke rĩu kinya president, kinya cabinet, kinya thirikari yothe Eh. ĩhoe Ngai witũ, Eh. Ngai ũcio wĩihũirwo nĩ tha, Nĩguo. Ngai ũcio wĩihũirwo nĩ wega wothe, Oh, yes. atongorie bũrũri ũyũ, Eh. maithori mathire, Ngai ithe witũ andũ magĩe na gĩkeno Nĩguo. kĩa Jesu. Oh, yes. Nĩ wega Ngai, nĩ twagĩgũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa Mwathani. Oh, yes. Nĩ tũkire gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ wa ũguo ũrekire na guoko gwaku Ngai. Nĩguo Ngai. Mwathani, ona twahoya ona ithuĩ tũkinyie mĩaka ta ĩno, Eh. nĩ tondũ nĩ mĩaka mĩega. Oh, yes. Ndahoya bamĩrĩ ĩno Mwathani, Eh. yacũthĩrĩria mĩaka ya baba wao, Oh, yes. ona ĩrirĩrie Eh. atĩ mũthuri ũyũ no arathiaga na ngari Nĩguo. kinya kũhurũka gwake. Oh, yes. Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho. Ngaiga nayo bamĩrĩ ĩno ũromĩrathima, Eh. no mĩke maũndũ mega. Nĩguo. Ona toguo baba witũ wa matu-inĩ, Eh. Ngai witũ wa matu-inĩ, ũguo mũthuri ũyũ ararorete ciana ciake, Oh, yes. nacio ciende gũikara ta baba wao, Eh. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa The name Jesu. of Jesus. Mwathani, twĩna twĩna gavana witũ harĩa Jehova, Oh, yes. na arĩa marũgamĩte harĩa atongoria aitũ, Oh, yes. aya nĩ twamaiga moko-inĩ maku baba. Nĩguo Ngai. Twahoya Ngai ũmaririkane na iririkana rĩaku. Oh, yes. Twamahitha thakame-inĩ yaku Nĩguo Ngai. ĩrĩa aragia maũndũ mega, Oh, yes. yanjie kũmarĩrĩria. Nĩguo. Aya nĩ twamahitha harĩ we baba. Kĩambu itũ nĩ twamĩhitha harĩ we Nĩguo baba. Mwathani. Mĩririkane na njĩra ya Oh, mwanya. yes. Ngai ithe witũ, gavana nĩ atũtwarĩte wega, Nĩguo. nawe ndũgĩtwarane nake wega, Eh. ndũkĩmwĩke wega Jehova. Nĩguo Ngai. Kũrĩa guothe angĩenjerwo marima, Eh. agakorwo mũhithikĩire. Eh. Tondũ twamahitha harĩ we Jehova. Oh, yes. Thirikari ĩno yothe ĩha Jehova, Oh, yes. twamĩhitha moko-inĩ maku Nĩguo Ngai. Kũrĩa mangĩenjerwo marima, Nĩguo. tondũ marima nĩ maingĩ me bũrũri ũyũ, Oh, yes. twahoya magathiĩ magakorwo mathikĩire Nĩguo Ngai. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa In the Jesu. name of Jesus. Watwarĩria na kiugo gĩaku Ngai. Eh. Watwĩra wahonokagia andũ maikĩtio mwaki-inĩ, Oh, yes. wahonokagia andũ maikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nĩguo Ngai. Ngai ũcio wa Danieli, Eh. Ngai ũcio wa Shadrach, Meshaki na Abednego, Nĩguo. nĩwe tũgũtũrĩra, Oh, yes. na nĩwe twahoya kũndũ gũkũ, Eh. athamake kũndũ gũkũ, Nĩguo. athamake Kĩambu witũ, Eh. athamake kũrĩ ithuĩ ithuothe. The name of Nĩ Jesus. tondũ Ngai twanyiha harĩ we, Eh. na twerekereria hau harĩ we. Nĩguo Ngai. Wega-inĩ no tugua mũrũguo Jesu. Oh, yes. Ũguo nĩguo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen, amen. Ngai witũ aromũrathima. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Bwana asifiwe. Tũrĩ arathime kana tũtirĩ arathime? Tũtikiuge ona mũhunjia ũyũ arathimwo. Ithe ndatũhe kiugo kĩega. Ona tondũ ũraritaire anga nĩ hĩndĩ maguta me igũrũ. Ngai akuongerere maingĩ mũno. Thank you nĩ ũndũ wa hau twakinya. Rĩu nĩ tũkũrĩkĩrĩria ikereka rĩa mbere nĩ tondũ nĩ tũgocete wega mũno na nĩ tũinĩte na nĩ tũhunjĩirio. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ ona twarĩkĩrĩria maũndũ mothe no twĩrĩa. Kahinda-inĩ gaka nĩ ngwenda gũkena na ngamũhoya tũkirĩrĩrie. Tafadhali tũkirĩrĩrie tondũ nĩ twahunjĩrio ũhoro wa ndungata ya Ngai. Githĩ tiguo? Na twĩna ndungata haha mũreke tũkirĩrĩrie niĩ ũguo noiguo ingĩmũhoya. Githĩ tiguo? Thank you very much. Karibu gavana witũ hamwe na arĩa mũkĩrĩ nao. Na rĩu nĩ ngũnengera mwenzangu haha kamweke nĩgetha nake atũtwarithie ikereka rĩu rĩngĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩwe gũtũrathima. Bwana wabariki sana. Mũtikĩhũrĩre rũhĩ. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Gavana witũ Honorable Kimani Wamatangi, mũtongoria witũ twendete mũno. Atongoria othe arĩa mũkĩte nao and all the protocol observed. Karibuni kwetu. Kanitha, the clergy na atongoria othe arĩa kanitha me gũkũ, karibuni wote. Andũ arata aitũ arĩa matũcereire magoka gũcakaya na ithuĩ ona andũ a itũũra rĩrĩ ritũ, karibuni sana eh? Na Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Niĩ ha marĩtwa nĩ William Gĩtaũ wa Kamau na Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Wĩra wakwa no mũnini na ngũũtwara ona ihenya tondũ nĩ wa kũ introduce kanitha witũ na andũ aitũ a itũũra rĩrĩ arĩa tũgomanĩte haha nĩgetha gavana witũ na leaders aitũ makĩmone. Na ngwambĩrĩra na elders aitũ a gũkũ kanitha witũ a PCA, kanitha ũyũ witũ wa parish ya Icaciri, matongoretio nĩ our session clerk ũrĩa ũkwaragia haha. Tafadhali rũgamani. Elder aitũ othe a kanitha witũ wa Icaciri, nĩ njũĩ mũtirĩ aingĩ tondũ tuma na maũndũ maingĩ mũno ũmũthĩ, na gavana acio nĩ part of our elders, tũkoragwo tũrĩ aingĩ mũno, twĩ kanitha ithathatũ gũkũ parish ĩno ya Icaciri, koguo tũkĩrĩ aingĩ. He mĩhang'o ĩngĩ ikarani thĩ. Mũtungatĩri witũ nĩ aima na mĩhang'o ĩngĩ, nĩ aima akorwo ena ithuĩ na atũrĩte gũkũ na ithuĩ, no nĩ aguthũkire handũ hangĩ na gũkũ Nyĩrĩ, na atwĩra tũkũgeithie mũno na no mũkuonana. Kuma hau nĩ ngũ introduce members a PCA gũkũ tũkoragwo kanitha ũyũ witũ wa parish. Members itũ me gũkũ ta ĩtũrũgameni, members ya PCA arĩa me gũkũ ya parish ya Icaciri. Ikarani thĩ. Na nĩ njũĩ kwĩna makanitha macio mangĩ mothe, nĩguo? Karibuni sana, karibuni sana. Niĩ nĩ ngwenda kuga ngĩ-introducaga elders, niĩ gũka gũkũ kwanyu nĩ mwĩndĩ wa wacucu, nĩguo? Na ndikaraga gũkũ, njũkaga gũkũ gũtungata. Ndaimĩte kanitha wakwa kũrĩa Nairobi na no kuo nyumaga ngoka gũkũ. Ndaimĩte kanitha wĩtagwo Evergreen Runda. So it is a great honor rĩrĩa ndona one of my elders, na nĩ thengio mũno governor, one of my elders, Elder Joyce, arĩa manderire getha ngorwo ndũgamĩte ũguo ndũgamĩte. Na tondũ nĩ nda introduce elders, Elder Joyce akĩrũgama, atongoria na pastors arĩa othe me gũkũ matarĩ a gũkũ na elders angĩ, rũgamani nĩgetha ona inyuĩ tũmuone. Elder Joyce, mũheshimiwa. Ũcio nĩ Elder Joyce kuma all the way from Evergreen. Na ngũcia nĩ mũmũĩ. Thank you mũno mũheshimiwa. Niĩ ndakuona ndaigua ndagĩkena. Kwĩna elders angĩ a makanitha mangĩ tũtanarũgamia. Tuko na elders wengine atungati ndungata cia Ngai mutikirugame inyuothe, bishop, pastors, mutikirugame ona inyuĩ tũmũrecognize. Ĩni ta rĩu harĩa nĩ ndĩrona elder ũmwe wa Komothai aimĩte o Komothai na no gũtũhunjagĩria ũmũthĩ. Ĩĩ tũikare nĩ thĩ. Nĩ thengio mũno, mahũrĩreni rũhĩ. Twĩ gũkũ mũciĩ ũyũ nĩ ũndũ wa ndungata ya Ngai ĩrĩkĩtie kũhurũka, na ngwenda kũgweta tu hanini atĩ bamĩrĩ ĩno aheshimiwa nĩ bamĩrĩ ya bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ, na nĩ makoretwo mena ithuĩ mũno mũno mũno, mũheshimiwa Gĩtaũ na baba wao. Ithuĩ twĩtaga congregation ĩrĩa makoragwo nayo nĩ congregation ya Ritho, ĩtagwo Ritho. Ritho nĩ kanitha wĩ haha, na nĩ ngwĩhoya mũno rĩrĩa mũrĩona kahinda mũrĩhĩtũkĩra hau muone kanitha mũthaka mũno, na kanitha ũcio rĩu nĩ ngũkĩenda kuga atongoria mũciĩ ũyũ nĩ mũciĩ tũkoretwo nĩ atwĩkĩire maũndũ maingĩ na nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ. Niĩ rĩrĩa ndahijackirwo Elder Joyce nĩ kũhijackwo ndahijackirwo, ndokaga ũguo gũteithia ngĩhijackwo. Gũkũ andũ nĩ mahijackagwo mũno. Ndahijackwo ngĩikio kũ? Haya, nake Bwana Gĩtaũ tũkĩmũrera wega, o rĩrĩa athiĩ kwĩrua ahijackĩirwo na haha Rũirũ, ahijackĩrwo na hau Rũirũ, na gũkũ nĩ twecirĩtie nĩ ekũrũgama, agĩthiĩ nakũ? Nĩ ekũmwĩra na kũrĩa ahijackĩirwo agĩthiĩ. Otherwise governor, ithuĩ nĩ tũkenete mũno na nĩ atongoria bata mũno ona maikarĩte haha a jiji na acio othe, na nĩ njũĩ Mr. Gĩtaũ nĩ ekwaria, nĩ ekũma introduce, nĩ atongoria a bata mũno itũra rĩrĩ ritũ, na nĩ twakwĩhoya ũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra nao. Kaũndũ kanini tu ingĩenda kũgweta gavana witũ, nĩ ngwenda gũkũririkania atĩ twanonana nawe na elder a Paris, ona matiarĩ a Paris, marĩ a presbytery, ngwĩciria nĩ waririkana igongona rĩu, na twarĩ na harĩa hetagwo Bluehorn Hotel na harĩa kĩanda hetagwo atĩa Mr. Gathuku, tondũ nĩwe watongoragia igongona rĩu Bluehorn Hotel, na ũgĩtũkora kũu twĩ elders aingĩ mũno. Nĩ hĩndĩ ĩyo ũgĩũka gũthurwo na na ũgĩtũgũrĩra nyama nyingĩ mũno twĩ elder a itũra rĩrĩkũ. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo na tũtũratũririkanaga kanyama kau na no tũrĩenda kũrĩa kangĩ, no rĩu rĩ nĩ watuĩkire wega, nĩ twahotire kũrĩma na tũkĩhũna. Ũtongoria waku nĩ ũtũteithĩtie gũkũ, tũtirĩ na ng'aragu ĩyo nene, tũrĩ ona tũndũ tũnini tu tũkwenda gũkwĩhoya. Ka mbere karĩa tũkwenda gũkwĩhoya ona ihenya, nĩ njũĩ nĩ tũingĩ, no nguga o tũndũ ta tũna tu tũrĩa ũngĩanjĩrĩria natuo gũtũteithĩrĩria itũra-inĩ rĩrĩ ritũ. Nĩ tũkwenda street light, tũtirĩ na street light gũkũ, gũkoragwo kwĩna nduma nene mũno, ona kambĩ ta ĩno ndĩrĩ na street light ona hanini. Rĩu koguo no twende ũtũteithangĩrĩrie na tũndũ ta tũu nĩgetha tũhote kũgĩa na kaũndũ kau kega. He tũbara twĩ gũkũ tũtũgiĩte mũno, he kabara ga Gĩthũitũ, na nĩ mũtikoĩ andũ aitũ, githĩ gatithũkĩte mũno. Niĩ gavana nĩ twakwĩhoya, nĩ twakwĩhoya gavana witũ, he Gĩtuamba nĩ muona gacĩra gaka ke haha gathiaga kanitha ũrĩa wĩna harĩa wa Gĩtuamba wa PCA Gĩtundu, sorry, ga Gĩtundu, nĩ muona gacĩra kau ga Gĩtundu twĩna kanitha na hau, na andũ matirahota gũthiĩ nginya kanitha. Ona nĩ mũrona chair harĩa tũrageririe kũmũgũrĩra, nĩ muona ngari ĩrĩa tũrageririe kũhoya agĩe nayo ahotage gũthiĩ, tondũ ona andũ matithiaga kanitha rĩrĩa gwakĩa kĩ. Githĩ to twĩkĩrwo wega hau? Twĩna nĩ ndaigaga Gĩthũitũ nĩguo na ĩ haya Gathũitũ twĩna Kĩmarũri gũconnect kuma Kĩmarũri, na ndarĩrie wega gavana na elder. Elder, tathikĩrĩria haha tondũ haha hena karũgano. My father na mũthuri ũyũ, tondũ nĩ twaragia na the rate niĩ tuona na runda, tondũ gũtirĩ ũhoro ũngĩ ndamwĩraga, ndamwĩraga kabara karĩa gaitũ rĩ ũkwenda atĩa. Niĩ anjĩrire niĩ William thiĩte nginya hau na magũrũ makwa hau ndaraca-inĩ ĩyo. Ithuĩ ta rĩu tũngĩenda gũthiĩ gwitũ, gũthiĩ harĩa haitũ nĩ harĩa mũrĩmo, ingĩenda gũthiĩ harĩa ngũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Karinga kũnene mũno, njoke ng'inyũke njũke ndĩrĩkinya harĩa, na nĩ gataraca ke haha ona arĩ gwĩkĩrwo tũkarabati, gataraca tu ke haha kanyitithanio. Tafadhalini, niĩ hau nĩ ndakwĩra mũheshimiwa Ũhingie ũrĩa mũhecimu aige gavana nĩ gavana ndĩra address no nawe tondũ nĩ wamenya nĩ twarĩ ũhoro kĩrĩko hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhota gũkĩmũririkania. Na nĩ njũĩ gavana witũ nĩ mũndũ wa kũiga irĩko na nĩ tũkenagio mũno nĩwe. Rĩrĩa twarĩ na harĩa gatigĩtio hanini na everything is done. Ĩ rĩu ithuĩ ihoya rĩngĩ tũgũkũhoya twĩ ta kanitha. Rĩu rĩrĩ nĩ rĩa kanitha na kanitha nĩkĩo ndakwĩra gavana witũ, ithuĩ tũtikwenda ona kwamba kũhoya irio, no tũkũhoya ũthamaki ũcio wa igũrũ harĩa ũngĩgacĩra thĩinĩ wa kanitha citũ gũkũ ithathatũ. Twĩna kanitha ĩmwe tũrenda kũrĩkia gwaka, ndĩanjĩrĩirio na nĩ tũhatĩte handũ, na ĩtagwo kanitha wa Kĩrangari, na noguo kanitha ũrĩa wĩ mabati igũrũ. Icio ingĩ nĩ twĩhihinyanĩtie nacio, no kanitha witũ wa parish ya Icaciri wa Kĩrangari ndũrĩ ũrakĩka. Tũgũkũhoya tu ũgĩthiĩ na tũgĩcoka tamu ĩno ĩngĩ, ithuĩ ũtũtige na a spiritual breakthrough, nĩgetha anake aitũ matige tũhote kũmenya ũrĩa tũkũmaingĩria kũu. Nĩ ũhoro wa njohi, tũtina kũhoya irio ngahona witũ, irio nĩ tũgwetherera terere, nĩ ũgũkũra na nĩ tũkũrĩa ona gwathiĩ atĩa, na mbura no ĩriura na tũrĩe gakima kana itiguo. No kanitha nĩ tũkwenda nĩgetha tũhote gũcokanĩria na kĩa aitũ tũkĩmatware kanitha. Na ndikwendaga gũikara mũno, ndikwendaga gũikara mũno. Nguga niĩ karibu sana gũkũ gwitũ, gavana witũ na atongoria kuothe, na nĩ tũĩ nĩ ũgũtuĩka wega. Nĩ tũkwendete mũno, na rĩrĩa wahutio tũraraga tũtarĩ toro, tũraraga mũrĩ muona mũciari waku ahũrĩtwo mandakwĩra ruo rũrĩa tũiguaga, it is very painful. Ndiũĩ na reke ndĩmwĩre, atongoria ahianaga tarĩ mũciari waku wahũrwo wĩroreire, na mũthenya ũcio tũtikomaga toro, tũkomaga twĩna ruo rũingĩ mũno. Niĩ twarutirie gũkwĩrorera tũrutanĩtie nawe ũkĩaria ha ũkĩaria harĩa TV-inĩ rũcinĩ, niĩ twakoragwo we were glued like that. We prayed our prayers and it came true. Niĩ ndikwaria mũno, na Ngai witũ amũrathime. Reke invite my brother nĩgetha akĩ-introduce andũ aya angĩ. Na ndĩrerwo ndona andũ makĩnjĩra he kaũndũ maraiga atĩ kabara ka mũtaraho, ĩĩ, na nĩma nĩ kainĩrio nako kau, ona tũu tũngĩ twariganĩra no tũrĩmwĩra nĩguo ka mũtaraho nĩ kandĩkwo nako, ĩĩ. Ĩĩ, nditĩrwo iria ciothe mwĩ nacio tondũ nĩ kandĩkwo kabara ga gathoitũ ĩ na mũtaraho kau ga gathoitũ, tondũ nĩ tũrĩ nĩ kũheanwo kaheanĩtwo. Rĩrĩa ũhoro ũcio rĩrĩa ũgũka kũrorwo nginya gũ compensate andũ nĩ magwĩka atĩa nĩgetha tũgĩe na kĩ tũgĩe na njĩra. Rĩu niĩ gavana ndĩrenda kũnengera ndungata ĩno ya Ngai. Ĩ rekei tũkire, rekei tũkire, rekei tũkire, rekei tũhorere nĩguo gavana ndĩrenda kũnengera ndungata ĩno ya Ngai nĩgetha ĩgĩtwarithia hau hangĩ. No nĩ ngwenda kuga ũngĩona mũndũ tũratua gũteng'erera agathiĩ akahijackĩrwo na harĩa na agathiĩ, githĩ ti mũndũ wa bata? Mũthuri ũyũ atũrĩte kanitha-inĩ nĩwe ũkoragwo niĩ ngoragwo ndĩrakoragwo ndĩ chairman wa development na atũrĩte my vice for the last 10 years. Wĩra ũrĩa marutĩte gũkũ wa kanitha nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ wĩra mũnene mũno, na nĩ ngwenda mũikaranie mũikaranie na mũteithanie hamwe na atongoria acio angĩ me hau. Nĩ mũndũ wa bata mũno na nĩ tũmwendete mũno, nĩkĩo twĩ haha.